tuone tu. Ati uenda na mtu na whole week na akose hata kukuguza. Na alikuwa anataka nini? Company tu. Ule mwenye angeenda na yeye unapata ni bibi saa zote nini issue. So anaona it's rather. Kwa hivyo hawa ni wanaume wa watu tu. Hawa ni wanaume wa watu. Wanakuanga tu wamekosoa labda na mabibi zao. Na mabibi. Okay, for me kenye nimesoma wengine wanakanga wanatuambia imagine nimetoka job. Mundu dakini anyubaji temu maraya. Sije ilala na dimu. Nimetoka kumhasulia. The wife amejengewa kare na yani she have everything Kwa hivyo wengine wao ni masonko. Ni matajiri kabisa. Cause unaweza ona zile gari zinatukujianga tao. Unaona yani ni gari ya mtu amekaa poa nini. So unaona ni mtu hata ako well off. But ukimuuliza anakuambia my house it's like a hell. Kuna wengine hata wanaambia mabibi nimeenda Mombasa. He comes in town na mnatafuta go down. Gari mokate go down. Moka ikara nake 3 days. He treats you like a queen. He does everything for you. But ukimuuliza ni nini nilifanya akakwambia kwangu. Sasa ningempeleka out. Au gaga goko niko murehaga maraya. So unaona there are those lady who doesn't know how to honor, but inafika mahali unapata sexual worker madem mundu gaga ndari koro mwathani wa he muriu ono kono muriu ni ari nyino kagira ono kono kiubani ni gikubana naku no nikiri ukanyumba. Anyway, so Karo, karibu sana ndaina wa Farodhi wa Thayo TV. Jitagwo Farodhi wa Thayo as usual, na ino ni tabarira ya mwanya muno makeria todo tuoneka testimony nyingi no gwiciria ino no one of the unique testimony. No gatwire honge cia wathani ati ni ndire haha kuneana Karo ndi haha ku inform public na kumenyithia mici uria guthiaga kumenyithia mutumia wi hau warekereria muthuri waku no muige na conditions njuru kuria athuri moragira. Wa mbere mutumia amenye kuria athuri moragira na kiria mathia gwika na treatment iria makoraga nikio gitumaga more. Nikio twi haha na mundu gwitwo Karo. So karibu sana Karo, ndia twambiririe kuma kihumo kiria giatumire wambiririe maundu macio, wekorire atia maundu-ini macio, niki giatumire enjoy maundu macio, niki githiaga na mbere kuu. Ni maundu mariku macio wanona weird no ikabidi tondu wina thina wingire kuu na niki giatumire hasona nginya ukorwo ati ni ukuingira kuu no igwe waiganira na ni miaka igana kuma riria waingirire na kana ni umite na uroimire niki. Okay. Hama rito mako njitaro Karo Kimanzi. Niä kä rä a gä atåma ndä itå rä muthenya wa umuthi nä tondå ngoretwo ngä ruta wä ra wa prostitute for over 6 good years, na kä rä a gä atåmire ningä wä ra å yå nä family breakup ya my mom na my dad. My mom nä ahikä te no niä ndä wa kå hikwo nake. So in that family ugakora father tondu ni magite ciana inya ni arenderea ciana ici nginya kungira nie na kuana ni treat vibaya. So nie ni ndakiumiririe nginya ngigoka gwika form 4 ndeka form 4 no guo mokire magitigana ngigitigirwo ciana ngitake care of the responsibility they ran away both gitigwo square one. So a friend of mine no uria wona muiretu warikirie like 3 years before you uria araikara uria aradress. So I had a girl alikuwa anaitwa Mary muthenya mwenge muria mimi napenda hii job yenu ni job gani? Mary ndajerire ajerie wira uyu ndenda gugutwara ri ni wira wa kirabu ko town mwena uriku akijira kuria marutaga ni hwaini ngikihariria tondu ndakoretwo tu ndarikia form 4. I have like it was on deck. Mwiretu akijua akindwara wira kuria ndatwarirwo ri ni ndagurite ngiuma muci already nilikuwa nimejipanga tondu nona mundu agithi wira ni umenyaga ni black na white ngikigura ni tugigithi na Mary wakwa kuria ndathire ri niguo anjirie haha heka dress ndenda wikire ni mukawa munene wi guku town na ni irabu ici nene ici wigua ni ciongu. So ni ndiare na ndiahotire kumenya ni kuku we ni ngigithi akinjira aca ndugwikira uniform gwikira gakuo karia nguku he na because I used to have a good figure
small body good figure hivyo niĩ ngĩgĩkĩraga kuo, akĩnjĩra we ũgũikara haha, rĩrĩa ũkuona mũndũrũme ũrĩa ũgũka gũkwarĩria rĩ, mtaenda naye. Ngĩmwĩra tunaenda kufanya nini? Nĩguo rĩu Karo Mary etĩkĩrire gwĩka atĩ kũnjĩra gũkũ rĩ, niĩ ndutaga wĩra ũyũ na ũyũ, na nĩguo hotete gũthomithĩria ngakĩra mathĩ. No tondũ ndiarĩ na option rĩ, mimi nikakubali. My friends, hey, the first day it was a challenge. Koguo mũthenya wa mbere ũgĩthiĩ kũrĩa ũmenye ũkoragwo wĩ hot cake. Ũkoragwo wĩ hot cake tondũ kũrĩa makĩendaga kitu yote mgeni. So that day I got a client. A client ũrĩa ndaonire arĩ wa gũkoma. Rĩu niĩ ndachanganyikagĩrwo gũkoma na short nĩ kuuga atĩa. Akaniambia short nĩ mũgathi ndagĩka nini. Mũkaumaga kũhe kĩrĩa gũkũhe matano. Na mwathi short igĩrĩ nĩ ngiri. So ilibidi tu nikazoea usiku. Tukaenda na mwanaume. What I saw in that lodging, the man slept with me because alikuwa mtu mkubwa. I bleeded the whole night. But what could I do? I need money. Ikabidi tu nivumilie. Nilitoka huko nikilia, ndainũka mũciĩ na ndiendaga kwarĩria nginya mũndũ ata bro ciakwa. Ndathire ngĩmahe mbia. Ngĩgĩrĩra irio hau tũkĩrĩa. Hwaĩ-inĩ bado ngĩjitayarisha, rĩu ndathire mweri ũmwe ngĩmenyera atĩ kĩhinda gĩakinyire atĩ to mũhaka ngue nĩ ndetwaraga. Rĩu nĩguo mũthenya ũmwe ngĩũka ngĩgwĩra mũthuri akĩnjĩra niĩ njũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa ũno. That day ndathiaga tondũ ndatigĩte bagi yakwa. Ngĩthiĩ ngĩkorana na mũirĩtu. O ũrĩa mũgĩthiaga ta wĩra mũgagĩkorana na andũ anyu mũkanjia gũcĩa. Mũirĩtu ũcio nĩ akire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na nĩkĩ ũmũthĩ ũtekĩrĩte nguo cia wĩra? Ngĩmwĩra aca, I'm on my periods and I have to go. So I didn't know that andũ arĩa othe mokaga kũu ti sex mokaga. Kuna wale wako na kafaraza wake Jori na kawe na period. Ngĩmwĩra mimi niko na periods na jana niliacha bag huku nĩyo ndagĩra. So there is a man who knows when you have period. So ndiye niki adetectaga nakio kana niki. The man alinifuata akaniambia mimi nakupenda. Niko mwire tu siajiri kwa wewe na period ndokainuke. The man akaniambia nataka tuende kwa room. Ngĩmwĩra mimi sipandi kwa room juu niko na njaa sana. The man akaniambia hey, I need that thing that comes under your pants. Ngĩmũria what, and I'm on period. Akĩnjĩra I need your periods. The man gave me 10,000. Akĩnjĩra ndĩrenda ũndutĩre pad ĩyo wĩnayo. Ngĩmũria really? Akĩnjĩra I need it. Sasa ilifika mahali mimi nikakaa. Ngĩrigwo how could a man anaweza akakuja kuitisha period yako? Rĩu ngĩmenya bado mũirĩtu ũcio akĩndarĩria akĩnjĩra mũthuri ũcio nĩ akoragwo akĩmenya no si kupenda kwake, yeye aliingishwa kwa hiyo kitu na wazazi wake. So from there mimi nikaendelea hivyo nginya ngĩnitokia wĩra na ngĩkorwo ndĩ intended mũno na wĩra. Na nika move on to raise my family nginya harĩa tũkinyĩte rĩu. Kĩndũ kĩnene issue nene ĩkoretwo ĩ Nairobi thaa ici ni rent. Rent ndio kwangu imekalia watu sana wanawake Nairobi. Mogaga na rĩkorwo ndona kĩmũndũ tu gĩa kũndĩhagĩra nyumba. Ona okorwo nĩ irio rĩ tũgakĩhacũraga tũrĩ ithuothe. But unapata kuna watu wako na tabia zingine mbaya mbaya, ukakora ona warĩhĩrwo rent ndũraiganĩra. No nawe rĩrĩa ũrauma kĩhiko-inĩ rĩ nĩ ũkoraga he arĩa makoragwo mahuana mahuru. Unatoka kwako anachukuliwa na mwingine. Na those all kind of service huko unampea conjugal right, dramonia te mũndũ kiki. For me naambianga God, he mũndũ tu ũrĩndĩhagĩra nyumba. So sareke tucoke thutha hanini. No wathiĩ na no wambĩrĩria wĩra ũrĩa ũgũthiĩ kĩrabu kĩu ka kwĩ Nairobi ingĩ mwathiaga andũ aya mwandiraga nao nĩ andũ mahana atĩa, nĩ ũgũkorana na andũ maranyua ndawa. Ndenda ũtũtware karũgano-inĩ kau, nĩ airĩtu arĩa mwĩnao kũu nĩ airĩtu mũthemba gani, nĩ maũndũ marĩkũ macio ningĩ megũcoka mamũrute tondũ inyuĩ mũkĩrĩ ageni ya nginyagia ũmũthĩ harĩa hotete gũkinya. Thaa ici rĩ ũgĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio nĩ ũrutagwo maũndũ maingĩ. Kuna kama kudungana mchele, gwĩkĩra nguo, ũrarĩ mwaganu no mũhaka ũkĩagane, kũnyua kĩndukuru ũguo tondũ wĩra ũcio ndũngĩruta wĩcũmba. Kĩndukuru nĩkĩo
kĩo gĩbangi no mũhaka wambe ũnyitanyite haya then lazima ũrute roko nĩ wamenya rĩu no mũhaka ũgĩikare mahaĩrĩ tondũ ndũngĩthi kũndara mũndũ o ũguo kana ũthiĩ metha-inĩ ya mũndũ tarĩ ukiwa soba vitu zingine uwezi. Na hiyo ni mwashogodha kamwe? Unamchokoza vizuri sana. Ugathi metha-inĩ yake ukamushogodha ukamuikarĩra ukamupat. Ndũrona nĩ ũrakĩonio nĩ ma expert harĩa marĩ. Alafu nĩ wonagio andũ arĩa mebi na tugaga gĩthaa kĩa lala salama thaa thita hetu bulb twakagio. So watu unaweza pata sex is going on kwa hizo viti na no one who cares. Na thaa icio kĩthaa kĩa lala salama nĩ wĩikare wĩri. Koguo no harĩa wa mũndungĩra ũguo rĩ akĩanjia gũbogotha ũgakĩmwĩra nipe namba ya M-Pesa. Amba ũtige kũmũndunga atĩa tũtũre kahora tiga gũtũhĩka. Rĩrĩ mchele ni dawa fulani na no ũmĩone chemist. Na ndũgatinde ũkĩmĩgweta. Ndikũmĩgweta na ũthiaga ũka make friendship na ndagĩtarĩ wa chemist. Agagũkũhe hair blue na hair white. Rĩu blue rĩ ĩkĩragwo ina dark Guinness. White ĩkĩragwo ina light. Nona rĩu light nĩ kĩndũ nĩ njohi ici tuge ta whisky tondũ ingĩra harĩa thia in form of a glucose. Rĩu wakĩmũndunga rĩ nĩ ekwanjia okay hiyo kitu iko na effect tondũ wanjagia kũigua kũrĩo nĩ mũtwe. Wewe ũgakĩnyua njohi yaku akianza kusikia anasikianga kudrizzle anaenda anasusu anarudi rĩu onaga anjia rĩu gũkũnyitĩrĩra wewe wamuria kĩrĩa ũrenda rĩ unajua sasa anakanga ni kama mtoto ni egũkwĩra na akikwambia utafanya aje. Atakwambia aje sasa? Unamuuliza namba yako ya M-Pesa babe twende kwa room nini. Ni wamuria namba ya M-Pesa nĩ ũkũhe? Ni egũkũhe tondũ already ni wamutururia. Ona ugo nĩ agũtururia. Nĩ agũtururia mũndũ. Haya kwĩ arĩa makomaga biũ. Na rĩu ndũgetĩkĩre akome biũ tondũ ekwanjia gũtahĩka no menya gwa thĩ kũmenyekana nĩ anjia gũtahĩka nĩguo kũmenyekana nĩ mũcere wewe una nini hivyo unajitoa mapema. Nĩ ndiro yaku hũra ihenya. Rĩu nĩ ndiro yaku. Wekĩte ũguo ta maita maigana ũguo? Nilikuwa nimefanya for a while but nilifanyia watu watatu. From there nikaona si fair. Tondũ nginya hair hata kuna wale wanaendanga wanaweza hata kufa. Ndanona andũ erĩ makuĩte so mimi nile kutrainiwa sikuwa napenda. Niĩ dada tuikarĩte nawe cause job yangu nilifanya honestly. Na thaa ici nĩguo ũkoraga nginya clients akwa nĩ mahũragĩra makanjĩra nilikupeleka kwangu na haukuniiba niĩ ndiũĩ kũiya. Tondũ na clients arĩa ingĩ ndiraga nao ũkoraga mũndũ nginya nĩ faithful akũra nipate kwangu mbia nĩ gũtigĩrwo hau ta rĩu ndanathi kwa mũndũ na gũkũ Hurlingham mũndũ ũcio arĩ Somalia agĩũka agĩkora andũ tũtega irabu ici nene ndiũĩ kana nĩ big club. Kato ciethe nene tondũ niĩ ndikĩrĩ ndakĩnyua njohi ndio. Rĩu mũgathiĩ rwĩmbo rĩu mwana kũu bara rĩ itonga ici cikĩinũka rĩ nĩ maramuona. So tũmatraktagĩra nginya bara nĩ mwĩkĩrĩte rĩu mwĩna tũbagi nĩ mũcenjiri nguo rĩu mũgathi ta mũrathi mũkĩrĩaga story no nĩ wĩ ya attract athuri arĩa. So in a good thing twama attract ile ni mũrũgamaga mũkaria akĩnjĩra nataka huyu mwenye amevaa blue niĩ ngĩgĩthi tũgĩikarĩra ngari na nĩkĩo ũkoraga airĩtu aingĩ makuaga na tondũ ona mũtibangĩinaga kũrĩa mwathi. So tũgĩthi gwake Mũsomali ũcio nĩ anyendire tondũ ndathire ngĩmũria na kwani umepika nyama ya mbuzi akĩnjĩra ndigire oven-inĩ. Akijira mimi nilikuwa nimetoka nikatafute mrembo na leo kwani hamjakuja base. Tukimwera hapana leo tuko kwa hizi highway tu nikuburudi. Hali ya mbere ni hali na maraya. Maraya macio nĩ tũwaine. Ngĩigua mauga theca mũndũ. Ngĩmwĩra ũmũthĩ tige bindo. Ũmũthĩ nĩ live nĩ kuga ũmũthĩ nĩ gũthi nake gwake. So nĩ mwathiaga mwĩna nginya deal ũgakorwo wĩna mũndũ nginya wa rori wa gũsafirisha indo. Shake. Ndio gadi na moye. Leo mgeni kusafirisha indo rĩ unapata mko na deal na wale wasichana. Rĩu nĩ mwasafirisha kĩrĩa mũgũthi mwendie nĩ mũkũgayana. Hagikinya handũ ngĩona niĩ hapana.
tondu Musomali yo ni aheire mbia na aheire ngiri 30,000 ndiamũhotire kũmũiya no ndamenyire he kĩndũ Ndio ni service ya mathaa maigana nigetha utuike whole night. Whole night. Whole night. Na sasa hata ni shot ngapi? Ni shot tuseme kama 2. Tondu okay, hawa watu wana dose si watu active kama Hustler. Haya. Tio ngĩũka hena gũkũ ndo atĩ akwĩrage atĩ mũthii mũkome na 500 mũndũ nĩ aregeire igũrũ nginya angĩtũhũrage ama mwingine ugathi ugacemani na kĩmũrĩu ũguo wana ũmenya kĩmũrĩu wĩkĩra rĩha shoti rehe ciakwa ndĩha mbere werutaga iratũ kĩmũrĩu no menya gĩkwamba kĩerekie rĩ we nawe ũgacoma nguo nonga ũkĩrĩ na ĩmwe ya mũtego rĩu madem nĩ mamenyaga maigua pa makamenya ũcio nĩ kũiyaia so nĩ tũikaraga tũroranĩte nĩ twamenyanaga nginya mũndũ waiya mũndũ atigacuria mũndũ tũgakũmũcuria rumu rĩu mũndũ gagĩtiga nĩ kĩrutire nguo gĩgĩetereire kamwĩra wacha nichukue tishingi na yenye tumepewa ni kidogo kwa gagĩcomoka na mbia no gethie no wathi oko yambagia ũgacenjia nguo kĩmũndũ gĩgatigwo kũrĩa gĩgĩeterei no nĩ waria na soja wa rumu wa mũranie ndauma ũkĩgũthagũthĩre atĩ Ngai huyu amepotea na pesa yangu ukaerwo kwani huku ni kwa mama yako ende watafute kore na menya rĩu tũkĩrĩire tuingĩ anene anini tũsize tũnini kĩtũ slave nini mashosho soja ya mwakoraga kũrĩa matituĩkaga tempted ta ndanona ngĩgũkũ taũni wonage mũndũ ũcio nĩ ta nĩ atukanĩirwo aca soldiers arĩa tũkona kũrĩa rĩ nĩ andũ trained na arabu irabu ici nene tũrutagĩra rĩ nĩ makoragwo me trained mũno tondu o soldier nĩ arĩ client na rĩu soldier gwethera client ĩyo ũrĩho ta 3,000 rĩ ndũkĩmũgũthe ciake 300 juu they know how to search for clients soldier no andute nyũmba anjĩre he mambo karo ũka taũni kũhigwa na kũhuana ngamwĩra kĩmũndũ kĩrĩkũ kĩrĩa gitu ngamwĩra ndikĩrĩ kidungi akajethera kidungi nĩ mũcere ũko ndũrĩ naguo agagĩkũhe haya nayo oka harĩa rĩ wĩna tũkuo tũrĩa ũgĩkĩraga so gakora twĩ kũu no hĩndĩ ĩyo gũka na Uber kana gũka na nĩ Uber kana oe nganya cia kũrĩa wĩikaraga no menyana nĩkĩu ũnoranga mande mwingi tuikaraga ma estates ugakora penye unaka lazima ukuwe na nganya na no mũhaka ũkorwo na driver waku wa taxi wa 24 hours tondu no ũthi kũndũ mwĩke mizam na mũkĩte ndĩmwĩra rĩu ndĩ handũ niona tũthiaga nginya ũkaingĩra karabati mũkaragĩria karabati haya ũkamwĩra ndĩ handũ hana ngĩra ho nĩ ndirĩrĩkũ mũrimũ wa gũthoka ĩno twamenyekana ai ya twathira cokete ũguo ngĩhũrĩrwo nĩ andũ aya tũchanaga nao rĩu niĩ ndakĩrĩ gwakwa mahaĩrĩ tondũ niona okay life yangu nimeishi nikiwa mzuri kwĩiga wega atĩ ona kũrĩa njikaraga gũtirĩ mũndũ wa ũraumire wĩra ũrĩa ndutaga rĩu mũthenya ũmwe niĩ ndĩ nyũmba rĩ ngĩkĩra nyĩmbo cia Maikroa zinanipeanga momentum sana and I love gospel rĩu best yakwa agĩũka okire ingĩrĩte nyũmba okire na Uber ati you love gospel Maikroa takina gospel hapana unaweka Maikroa na nikishamaliza hizo sasa naweka gospel okay hewe rwĩmbo rũrũ rũinagwo ũngĩkaigua rwĩmbo rũu rwa irabu ici cia taũni amũthuri wĩribariba inũka rwĩmbo rũu rwa Maikroa ni wimbo ina tabia mbaya sana waigua tu nĩ gĩthaa gĩa kũhutania kũrĩa ũmenye ũkũhutio mũhuko na he kũrĩa ũngĩhutio wonaga meharagania athuri unaona sijui ni kama nĩ kũrĩ ndawa nginya ici cia gospel cigũragwo icili rĩu he kaũndũ ciakinya ũguo ngwĩhakĩre haha kola-inĩ kana haha kĩrĩ-inĩ nyonyo-inĩ ciakwa ujue ni kujipakia kwa matiti unaendaga kama mjinga rĩu wona nĩ gĩthaa gĩa gũturura rĩu waigua rwĩmbo rũu nĩ gĩthaa gĩa kũhutia kĩrĩa we wĩmunye cause what you'll face gũtirĩ nĩ njugaga njangiri citirĩ tha na mwana mateciarĩ nĩgetha tuga nĩgetha gĩa kũmunya na gũthiĩ irĩ tuyo wĩrehire nĩgetha gĩa kũmunya na gũthiĩ nĩgetha gĩa kũmunya na gũthiĩ rĩu ũmenye hau ndamunya taxi ĩthĩ rĩu ngũmunya andũ ta 5 niĩ nyũmbũra no menye ndombũra rĩ nĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũndwaraga nyũmba na nĩoĩ niĩ ndutaga wĩra fulani ndithuĩ tũgĩthaka deal na nĩ andũ moĩ thiri kũiga thiri gũtirĩ wega wa airĩtu matiendanagia no nawe ũkoraga atĩrĩ twakinya kũrĩa ni kila mtu akufe kivyake ndũkanaumbũre andũ arĩa angĩ
waumburana umenyekane ni uguo we ni ona njugaga wira ucio ri ruta wi wika so there is a day ni best yakwa agiuka best yakwa arehirwo ni uba hakwa nja kuingira ri ari na mbura na shuka wa rojini kimuria wa nyina niki ati akinjira ni ndoka na high heel na kapasi ni nguo ni ndati kimuria kari ki Yale nguo. Ndare nguo ohete shuka wa rojini ngimuria we niki tukiamba tukihoria nginya thitima riu ngikira rwimbo Ndio kana uba. Iyo kana uba akinjira sai tombe tutare mbia ici akinjira ni ona ndateithio ni soja kura wa kurojini fulani ningikiuga ni sawa ngimwira ni rojini haya ngihurira soja hey akinjira nani ni ndomoka na ngiritwe Aya muiretu ucio ni akawega tondu ati mambire guthi kwamba guthoga CCTV kwa hivyo menye kwenja ngiri cio nginya gutwarithi cio nginya CCTV gukuria cihoragiri hey muiretu agioka okire na ngiri 95 akinjira ni ngoranire na musumari rocini ngeikuruka kibezi giki gitu kia gacocoro tugithie ri oka ni wale wanamuonanga wakiguza madem haga akimuhutia mwiretu akimwira niambie rada nini nini mwiretu ri ambire unaona sasa ni ule venye watu simamana kukuta wanaanza kushikashikana mwiretu ri ai akirora haha shati ri akiona we hena muhuko na we na kidungi ne mbia naye ni ngikira ngimwira sha akihurira tuko cio akithire we na kidungi ngimwira ni ona ndire tauni dinoka mwiretu makiona na mudrume magithirumu mwiretu ri he ndawa ici cia kanua akimuhe mucere na kanua iya hapa Aya direct si unajua dem alikuwa na sweet kwa mdomo ndio menye ungeadhitio na mucere ucio tukanie ri uhe mudrume ri na mudrume ni suspect akimuria he na kwani ulikuwa pia na patco mwiretu akimwira nimekula patco na tropical mudrume ndakire ati mwanaume ni mjinga unajua alichiu aliendelea kunini ile sweet magitwarana mwiretu hau niho anjirire hari onire muthuri anjia guikiria tuguru tondu mundu umenye wina pressure uheo ndawa iyo ni ku affectaga hai mwiretu ri ndi etereire gatheka anjie guikia thari arora bagi ni akiona ndawa cia pressure na akiona mbia iria haya ona mbia iria ri hau shati nene hari na 20,000 nisiwete iria soja nake akiomoka na ici soja nake akimuteithia makio akiura soja riu haria muthuri okiriria akimuria atiriri business yako na mwanamke mimi sitaki kujua hapa ni town na mimi huku niambia ni malaya na mimi huku niambia ulikuwa umetoka kwenye umetoka umekujia vitu isili mwire tutamakokire nyumba tugitarabia twatarabia maniguo riu niguo ndamuteithirira nguo best yakwa kiamba githi no menye ungiya mbia nyingi wamba kuroga thigesha gicagi nego kugaira best yakwa ni aheire 5,000 riu tondu ndaumire athiete aumire ngimugirira mwana cukuru riu tondu ari April makinuka na mwana 1 month abia kahumuke ni agia na no tugane ni abia abaguthie kuria reserve ni athie vacation ni athire gwikira kwao thitima akaenda akaweka stima maji no menya muciari nduko kimenya we ona mwiretu ni okari nduko welcome gikira thitima na mai na gikara kogo ni mwiretu ona ngiyambia tutitumaga ciothe gicagi there is the way we behave ugathi ugeka maundu maku gicagi okirite orio ni andu ruta wira uriko tumeraga ni club na ugathi ugaforge shati ona rimwe ni tuinuka nacio twikirite okera mathi ni ndaire wira na ugekira shati ya mukao ucio na tag ona akorwo mami wanyu ni mutumia wa kanitha yeah riu ri athuri aya ingi ao ri ni metukanite na maundu ta ma drugs na kini uri wathi go client ugakora mundu ucio no wa drugs of course nginya go transport tuna transportia wengi hata ni ma pastor ma bishop what do you mean yeah ni okomanya no menya ni heri muthenya umwe ndari ndaumire it was on Sunday gikinya githakiria nginyaga wira ngigithingire ikarathi uri ndine nguciri indo ciakwa ngiuma nyumba riu ndigiteine no kwiyare riu wikaraga wi mahairu we wona gutire kindu mungiuka kugirwa ni kanje ni muonagio kuria mukurugira so unapata ukomenya ni muhunjia wona kora angiona ni Bible
akwiraga nie ndimuvujia no twakinya mwiri-ini ndiri o mundu utadu nini ugwika atia mundu akwira uguo Muthiri ndo ngeka. Sasa unajua unakuwa confused because nduramenya mundu uyu ri amwete uyu. Me, I once collided with a father. Father? Father. Father wa kanitha. No ari wa kuma Roma. Okire kirete tu kitu simple. Niye akijita no menya riu kuria moka makarora tu shape tu figure. Tukaenda naye vizuri kwa room tukalipa kila kitu. No ashokire kunjira ma father. Na ni for few days anaenda Rome. Gemori akijira atiriri, even us we do admire. We are human. We have feeling. Siakinya hau ugugeka atia. Muthiri ndo kimunengera. Ni kumunengera. Mukarihania. Wako ni mathaa ta matatu ni uramenya o shoti ngiri. Ona mwathi 10k ya kuhe ciaku wewe umburire. Yeah, unapata saa zingine anakuambia atukuji huku tunaenda home, ukagithi gwake. No, challenges iria twanakorana nacio most ugithi kwa mundu ni nyingi. Cause like Ngarathi kwa mundu gikaumana. Tiga kuumana. Na were ugakorwo wikiria twanathi kwa mundu na ni mundu njui ni mundu best. Twathire. Ni mahitaniti na muka. Ni ndio no erire muka twiku. Na ningiko ndi tough girl. Mukage ukakingira gitukora. Ami hata I didn't tense. Tulikuwa mimi nishaenda shot mbili na chali ile twathia kugira sapa. No na ni bahati njega ngithi ngona thimu yakwa tu na scarf. Na kapass guko-ini. Niwe no gucomoka. Mutumia aringira ri kitchen-ini ici bed sitter siko na riko hau. Akioya kahiu. Na ninge muroroera ukahiu mukorani niwe muru. Suliate bona ukaenda. Riu neighbors maigua ri makingira mutumia uriku. Makimuria atiriri we tondu ni wathire ri. No githi ukihikira mundu ungi ri. Wakora muiritu we ni umuriti. Haya riu ndaheo backup ni andu broti ndamure tumeka na utali for 5 good years. Haya. Kahega kaneni njukaga o Saturday kuhuria nguo simnanionanga. Ni maita maigana ndanoka Saturday. Ngoya nguo cia mwana uyu ngahura. Ni maita maingi. What will you do? So ikaenda hivyo ikakuwa ni story nini. So wife wakaletana Hazi akampiga. Sister in law alikuwa ananijua tondu ndathiaga kuoma ingi ngathigo ya shafigwa sister in law mwana. Kira sister in law rekenga mahurire nguo. So sister in law akwa ijua. Riu akwa ni ura face challenge. Ha no thi kwa muthuri nage gukuriha. Wagethi kwa kunyitira kahiu kana kuhura haro. Na akwire akuragia atiri nani alikwambia hiki kitu inalipangwa. Na umunengere. Na kumuheana ukiteza atakutolea mpaka CD. What will you do? Koguo ni gutura ukuite Peps. Peps ni dawa ici wiragwo ukameria cia emergency in case ungithi na mundu moraru itaku affect. Withina waku within 72 good hours. Nigetha go force to na choice. Lazima. Haya. Ni mbeca cigana uri warihwo nyingi? Tuseme 40. 40k. 40k. Na ni 40 of full pain and tears. Na ni life risking. Tanauma twina kairitu tugathi ni best. Kumbe mwiretu ni amenyerete. It was my first time to wash a dead body. Guthambia mwiri mukuo? Yeah. Wathia guthambia mwiri wao? Mimi sikujua. Twathire tugikora it's like that man madada wife. Na endaga okay, that body nita amuragire handu hena muthanga. No na twauthambia he haria twathire kiria tugitigwo ithuĩ na mundu agithi na mwiri wake. Agithi agitutiga handu petro-ini tukiria pizza agituhe 80 tukigayana 40. 80k. 80,000. Ndio guthambia mwiri tu. Yeah. Of which na agitura riria tukaigua ni uga. Okaga daily ni mundu na tungithi thaa ici ngwire ndio huyo. Uguo ni yani hiyo ni kama alifanyanga once. Riu ona muthenya uria ningi okire agituhwa na tari gutukidnap agitura twendeni mukakule pizza. Riu twathia kuhura nguo icio. Na after kufua hizo nguo ndio tulikuja kujua it's like her wife. Then tukarudi tukaona nitakumari kundu mathiko. So mi kukuja kuchunguza ndo ni tari mukora ile. Okay.
Nona. Ene irabu aya makoragwo maria acio mametekagĩria hihi maũndũ maya moru nĩ andũ ahonoku kana nĩ andũ a ũguo. No menya wĩna kĩrabu gĩaku rĩ, ũrekagĩrĩria andũ manyue. Agũtega moke matege. You never know. Atĩ mũndũ arĩizi mũtũrĩre wake ũrĩa kwenda. Mũndũ arĩizi mũtũrĩre wake, of which ndionaga ta okay si vibaya tondũ mũndũ athiĩte rĩethero-inĩ rĩake. If it was not poverty, my friend, tũtingĩkaga maũndũ maya na ndũngĩkoraga maũndũ mangĩ. No menya gũkena nĩ ũrĩa ũciarĩirwo family ĩno ũtonga. Sasa wewe ukiatanishwa kwa poverty, nĩ wethire wĩra nĩ waga, nĩ wĩra ũrĩkũ ũtangĩruta? So who are the main clients? Nĩ acio no waiga kwĩna hunjia na hunjia nĩ marĩhaga wega? Wanalipa poa. Mauga mokĩte nĩ kĩhaco? Yani unapata nĩ mũhunjia. No ũgakora atĩrĩrĩ. Hata huwezi jua sababu. Yeye anakujanga tu akuje. But gũtirĩ ũndũ ũngĩmũria. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũria mũndũ ũcio mũria atĩrĩrĩ mbona unaamua kufanya hivi. Akwĩraga hata yeye ni mtu. Na hata yeye ana feeling. Who are the main clients? Client Arĩa tũngiuga arĩa marĩhaga wega. Tuge okay, main client nĩ ũkoraga nĩ mũndũ mũkomau. Mũndũ ta rĩu mũkũrũ. Ta rĩu twanathi tũgatwarwo mĩconi. Tuthiaga na season. Wahota gũtũkora kwa Mĩraa na gũkũ Embu. Twahota gũthi nginya Narok rĩrĩa kahũa gekeru, rĩrĩa ngano ĩnjĩru. So tũthamanagia na season ya mbia. Na the main client ukoraga ni hawa tu matajiri. Na kuna wale matajiri hawajionyeshangi ni matajiri. Ta rĩu ukoraga mũndũ nginya nĩ agwĩta mĩkawa ta Ken Biscuit. Kũndũ tangĩciria no wingĩre in your life. No ũgakora mũndũ ũcio mbia iria gũkũhe nĩ mbia njega. Thaa icio ahũrĩrwo nĩ mũkathimo amwĩraga ta nishafika Mombasa. No ti Mũmbathari. Ũrĩa mũndũrũme agakwĩra ingĩkinya ndĩmũcerere nyuma kwa maraya. Ndathi kũrĩa kũnjigũrĩra iteheagwo once in a week. For me, I'm a man and I'm so much weak. I need like 3 shots so that I sleep. I need somebody who understands me. No sasa wewe ukienda unamfanyia tu massage, ukamwira yoga, ukamshoshora na maguta maya ma massage, mugaikara ukamwarĩria nini, you have fun. Bire yako kuheana nini gĩgũkĩra iria kuhemuka. So ladies, when wako kwa marriage, ndukanone mũthurigo auma athi wĩra. Ti wĩra angĩ makoo mathiĩte. Ona nĩ akuma na athi wĩra na gũtigĩre gĩkiri kĩu agũtigagĩra, no kuna kwenye anaenda. So take care of your man. So mbeca ici hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhwo nĩkĩ kĩnene ũngiuga wanekana mbia icio ndonyi nĩ mamenyaga kũrĩa warutaga mbia? No kĩndũ njugĩte kĩngĩka ni kuraise kama family issues, kũnyitĩrĩra young ones, na at least kukaa poa. Tondũ ndĩra depend kwa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ witũ atĩ ũngĩnjĩra ana. Then nĩ njega tondũ niĩ rĩrĩa ndaumire ndiaiguirwo nĩ mũirĩtu mũrata, niĩ nĩ ndaigire gwa. Rĩu ũgakoraga ona needs nyingĩ maũndũ maingĩ matirakũgũra nĩ ũrahota gwĩbacĩrĩra. Thaa ici ngakorwo nĩ njigĩte ka small but nĩ kawĩra tu ndanjirie ũguo. No ti niĩ ndĩnako nĩ best yako ũkoragwo nako tũgaikitanĩra stoko tũkagayana profit. Nĩ ũrĩ wabanga deal mwĩna mabest yaku karũgio? Nĩ tũbangaga na ĩkarũga kwaca ũgatigwo handũ horu kana tũgabanga tũrĩ andũ aingĩ tũkagwĩrwo nĩ mũtĩ. Mũgathi nĩ ta thaa ici tũrĩe mũndũ thaa ici. Ũrĩa ũkumĩra na mbia icio rĩ athiĩte magayanĩre kũndũ inyuĩ mũtigwo matawai. Mũndũ ũrĩa muone amũmenye. Nĩ amekũgwĩrwo nĩ ngũi ithe ti ithuĩ. Korwo nĩ kũmũrĩha nĩ mũkũmũrĩha. Korwo nĩ thĩini mũgũikio inyuothe. Nĩ ũrĩ wathiĩ na mũndũ ũkona mũndũ ũyũ nĩ ahana familia na ndũrenda kũmuonithia nĩ ũmũĩ nĩgetha arute mbia? Ndanathi na mũndũ neighbor. No nake rĩ nĩ anjĩraga naonanga nikana kuonanga mahali. Na ni ngamwĩra tini. Tondũ na thaa ici rĩ nĩ ndĩ nginya ma neighbor niĩ. Tũikaraga nao estate ĩmwe. Na makanyona na hwainĩ no marĩũka kũrĩa. Na nĩ njũĩ nginya ahiki arĩa maigĩte. Na amwe nginya magakĩra ahiki acio. But utaambia bibi yake ukimwanza aje? Ũkwĩra mũkwa mwanjĩtie kũ? What are some of the locations iria mwathiaga kũruta mĩtugo ĩno gũkũ Nairobi? Ni huku tu town.
mũkarĩa ndirũ gũkũ taũni, rĩmwe nĩ mũrathiĩ nginya kũndũ kwĩna mĩgithi, kaigua mũthĩ mũndũ fulani ena kũrĩa mũnaenda tu. Nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ ũgakora aruta biacara haramu na no nginya rĩu ũkirĩre ndeto icio? Nĩ lazima. Okorwo ndũrĩ wakuo nĩ drug dealer, mwĩnake no ndawa iria ci ngari-inĩ, ũgwĩka atĩa? No arenda athi nawe ũguone ta arĩ we girlfriend yake, no arathi nawe wĩ ta security yake, atware kĩrĩa aratwara ta mũrigo ũcio, we ũmũ escort na akũrĩhe ciake na acoke. Angĩ ũgakorwo na nĩ hĩndĩ nĩ ta ũgakorwo na mũici nĩ hĩndĩ mauma kũiya maranunga thakame, na nĩ ekĩrĩte wega, no cati ĩrĩa egũkũrutĩra ĩraitwo thakame, ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkire ũnje nguo ciaku wĩinũke, wĩinũkĩre. Ona kwĩ arĩa mũkoragwo mũikarĩte ona estate ũkamenyaga ũyũ arutaga wĩra fulani, but you can't say. Unasema kwa nini? Nĩ gũkira ũgũkira. Tondũ okorwo nĩ mũndũ endagia bangi na aciendagĩrio hau mũkoragwo rĩ, ũkuga atĩ? Tareke njũrie kĩũria kĩngĩ. Hĩndĩ ĩno mũraruta mawĩra maya mothe rĩ, of course ndũgũkorwo wĩ sober. Mwekaga atĩa nĩgetha ũgĩe na kĩũndũ kĩu kĩa don't care, such that ũkĩruta wĩra ũyũ ndũreciria nĩkĩ ũreka na ndũreciria na mũtũrĩre waku? Okay, he rĩmwe thaa ici wamenyera ona nĩ ũrutaga thaa ici. Okay, okorwo nĩ ũrĩ wamenyera rĩu kũruta nĩ ushazoea. Tondũ nĩ ũrazoea nĩ ũndũ wa rĩrĩ, no mũhaka ũkorwo nĩguo yani ti ta thithi, nĩ ta kwĩhitha. Unaona, ndũgakorwo atĩ siwezi fanya ile kazi lazima nifanye. No nĩ hakinya handũ wamenyera ndawa icio ni sawa, ona thaa ici ndĩ sober nĩ thiaga, no ũgathiĩ ũkera mũndũ we twende hivi nini, ũgathiĩ ũkaguci mũndũ ũkamwĩra twambate shoti nini, na mũgathiĩ mũkarĩkania. Ndawa icio nĩ citeithagia tondũ ũgakora rĩrĩa wĩ roko nĩ ũkũhota yani nĩ ũkũhota kũmingo na andũ aingĩ, tondũ he athuri mokaga magaikara metha-inĩ na soda ĩmwe, nĩ arenda mũndũ no ndangĩhota ku expose. No yo wamũrora ũyũ nĩ ũramenya nĩ arenda mũndũ. No na rĩu wĩ mahaĩrĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ kũmũ approach gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩ sober biũ. No ũrore ũrĩa mũndũ ekĩrĩte ũmenye ĩno nĩ njangiri? For me naweza kakujudge nĩ ũrĩa njikaranĩtie nao, na no ũmenye arĩa mathiĩte, na no ũmenye rũcinĩ. Ta rĩu ũkĩroraga ngari rũcinĩ ũkamenya arĩa mauma wĩra wa kwandĩkwo ma waitress kĩkĩ, na nĩ ũkũmenya njangiri so easily. Hĩndĩ ĩyo wĩ wĩra-inĩ ũcio wa ũnjangiri, nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ agakũhe thĩna wake ũkaigua ta ũtekũmũrĩhia, ũgathikĩrĩria mathĩna marĩa ena mũno ũrĩa atecetwo nĩ mũtumia? Haya, nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, mũndũ no oke na mũkome nake na akũhe mbia, maybe ũkũmwĩtĩti ngiri ta 5, akwĩre tu niko na 25 na sikupenda kwangu ni hivi na hivi napitia. Imagine inabidingi hata unamlipisha hata 1,000 na it's done. Useme tu ni kama ulala na boyfriend yako, and you go home. Nĩ ũrĩ weciria wĩ wĩra-inĩ ũcio kũgĩa na boyfriend ũtigane na wĩra ũcio no kĩroho kĩu gĩkarega? Kabisa. Rĩu wona boyfriend tarĩ time waster. But for now ta rĩu ndĩrokire ndĩratiga, at least unapata nĩ ũraigua yani wĩ comfortable atĩ ona ũngĩona mũndũ nĩ ũkũ-move on wega biũ na nĩ ũkũhota kũmũ-handle wega kũringana na kũrĩa. Ta rĩu nĩkĩo wĩiguaga andũ aingĩ makiuga ona kaba woe mũmaraya wa kĩrabu, mũndũ ũgũgũtongia, tondũ mũirĩtu wothe wa kĩrabu ũngĩmũruta harĩa na okorwo nĩ ũmũigĩte wega, that girl afikiriangi kurudi 70% hawarudingi, aumaga hau tondũ marĩa tuoneka nĩ maingĩ. Rĩu ona ũgakora sex yani usha enjoy everything. Nĩ kũrĩ ũhũthũ nĩ kũrĩ mwanake ũrandĩti mũirĩtu ũcio amũhenagia nĩ amwendete no hwaĩ-inĩ nĩ njangiri kũndũ bas, na anaenda vizuri sana. Yeah. Okay, hĩndĩ ĩno ũraruta wĩra ũcio wothe, nĩkĩ kĩu gĩa gũkũmotivate gũthiĩ na mbere gũikara wĩra-inĩ ũcio ũkaigua ndũngĩweherera? Okay, ũgakoraga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa ũragerera through family. Ũgakora nĩ ũraiganĩra mbia, nĩ ũrona na ũmenya gũtirĩ mbia njũru ta mbia cia ihenya, tondũ nĩ mbia itarĩ mĩnoga.
ugakora kuria muringi bado no rakiona timu ya iretu muringi ni mura compete kwea ni mura compete maundu maingi muno uguo kona ona ndungiuma ni kuna raha lakini raha ya uko inanga amani bia cia kuria ristiri uguni tondu ti bia nguthokoma 10,000 umuthi na hwaini ndiri okuo kana ona thukume na nyone mundu wa gukoma ithe ndikuyogera rumu yake na rucini njukire ndiharirie na tunyuane nake breakfast gwe bata uriku nyinoke na ndi ndaire ngagikira nguo na ngathi na mbere na wira thini wa hinya uria hihi airitu aria makoragwo naguo kuu mukihura ucangiri ucio ri how many men ungikoma nao thini wa muthenya umwe 7 men more than 10 ni aria othe ungiona maximum ni 7 na all men kila tio mundurume ugukuriha the same price na uria ungi hata pande unaweza lala na wawili na you make your profit when you make your profit go home oko target yako ko ni 2,000 muthenya kana 5,000 ri ndaciona nie nyino nyinoke ugithii wira-ini ucio mundu akoragwo na target ikiriire ya o muthenya kana guthiaga atia yeah lazima ukue na target yako ya daily ugaseva gikiri na ugatigwo na ngiri yaku kana 1,500 we ona yaki o mundu ni ari target yake tariu ni nda targetaga 2,000 a day ndaciona ona tene ni ngainuka niki giatumire wende kuma wira-ini ucio kindu kiria kiratumire nyende kuma wira-ini ucio harakinyire handu ndirona wira ucio nduri kiguni most of ladies are dead aingi ona marakorwo moragitwo mukaiguanga mukawa fulani airetu fulani mukarehero mbia arakorirwe murage HIV aingi ona ni pneumonia ni undu wa heho tondu tuturana nguo nguhi mundu ndageciria kuinuka aingi nginya ni suicide mundu agakinya handu akeita mwarumirira niki gutire kindu kironekana ni tondu urakinya handu nginya wako yani ushaifanya ushachoka na themo ithuĩ turehera tondu ni group ya iretu ingi nginya aria marari married aria maumite gwa thuri aingi ona ni gucoka maracokire riu ukona atiri let me give up njethe onoko ni mundu tu ukuhe capital njige wira fulani finally guthambia cimba kwendia iretu anyu tariu kwendia iretu twekaga atiriri for example client waku ni oka na ni admire dem best kajira ndirenda karia kamwira he ciakwa ndakwenderi na 2,000 tamba ujenge 2,000 akujenga 2,000 ucio ni wendia ukamwitira mwiritu na maka move on unaona wewe ugakiinuka tondu leo ana saiki yako kuna saiki ya mtu mwingine wewe ugakiinuka biorona ni urathukuma na gutire kindu yani ni bitari kiguni harakinya handu ati ona uthiaga wi faro yani unajishuku watu wanasema tu yu niona hata andũ othe mona we mũmaraya bara so inafika mahali una give up no kera mwathani akuhere juu vitu zingine ulikuwa unafanya it was not your wish my friend na angiku no makuhe story kuria maumite we onaga yaku ti story kiria giatumire ekore hau riu rimwe ni ngira ngauga aciari nare korwo mwamenya mukanyitagira ciana cianyu no ti kuma frustrate riu ukoragwo na muiretu ni anjiri nginya wira utangihota mathina maria maingi matumite andu airetu acio othe marutaga wira nao makorwo me kuu muigaga marehirwo kuu niki giatumire mende wira ucio ugakora mundu ni aciarithirio ni mundu agitiganirio na ciana age mundu agathie kahika kundu mother-in-law ugakora muthuri uria akuhikia ni mama's boy aingi ugakora ni family breakups yani maundu methithio na utangihota nginya gutariri na hata wengine wanajipelekanga tu kujipeleka aingi ugakora agakwira nie ndahikite kiki like I have a friend of mine Osio atigire gari parking na ni mundu wakirwo Karen ni Allen alipatana nayo you do everything to a man but a man akurangi kama wewe ni mtu so that means akuhikirie muikarage mucio ucio town brother na sister etanio na mutumia but kuna wale wanaume hata they don't care akikuja ile maneno anakufanya usiku you can't even explain to anyone so inabidi tu unatoka tu
Nĩ kũrĩ arũme moka kuma ka insist mũkome nao na njĩra ya ĩtarĩ ya kawaida. Of course. Tondũ ta rĩu no ũthiĩ na mũndũ room. Mũndũ ũcio rĩ, hataki sex normal. Anataka anal. Akũhũthĩra na njĩra ciothe igĩrĩ. Nĩ mwathirumu. Nĩ akũrutĩra mũcinga hau ũgwĩka atĩa. Ũkarigwo atĩrĩrĩ utambia na nĩ agũthire atĩ watica kuga nĩ ũkuona. Angĩ mokaga kũ mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ nataka tukome nawe no niĩ ndirenda gũkoma nawe. Ndenda ndakoma niĩ ũthugumĩre we ume uthi. Ũkarigwo atĩrĩrĩ vitu zingine zinafanyikanga, it's like rituals. Kuna wanaume wengine wanataka tu uthio mũrutĩre nguo na akikare hau. Watch just the body. Akishamaliza shughuli zake, yeye akishajimwagilia hivyo, and the man goes. Kuna ule mwenye anataka kukutumia ni ashinde akikupati the whole body. Ni ashinde yani hamodo yani hata vitu zingine hatuwezi explainia mtu, but utavumilia tu jua kuchukua na ashapea pesa zake ni uoke yumero gathio. Nĩ ũrĩ wekwo gĩko gĩtarĩ kĩega na hanini no ũkĩrĩhwo mbeca njega ũkĩaga kũmind. Of course. Dano yo nĩ mũndũ na tũgathi gwake. But we were two ladies. But I did not even explain to another lady what I have done. That man. Akiria kejera, I need a blowjob. Alika kanambia, I won't pour in your mouth, but I will come out. My dear friend, when we reach on that scene, he told me, you rather swallow or I shoot. What will you do? Uko kwa mtu kwa bedroom. Mena nginya mũcinga nĩ mũkoke ũgwĩka atĩa? From that, anakupea 10k. Usi muma nake aheo 5,000. Na yeye hata yeye mwenyewe angeweza kukuexplain. So tulikuja tu kuambiana hizo story juzi. Kuma weciria gũtiga wĩra ũcio, nĩ ũrĩ wakora na temptations cigatũma ume gwaku ũthiĩ ũgethe ũtungata ũcio no kũndũ gũthiĩ mĩkawa-inĩ ũthiĩ kwa mũndũ nyũmba ũrĩkie ũcoke ũinũke gwaku? Nimepatana nazo like 2 to 3. Kuhurira thimu akwĩra kuzi wewe ndio unanijua kuja kwangu. Unaenda tu mnabadilana unarudi home. No weciria gũthiĩ mũkawa-inĩ ũkaugaca tondũ na wabeshte makwĩraga thaa icio kamera hapana, siko karibu ndĩ na tũshughuli ndĩrashughulikĩra. So na mkishashughulikiana hiyo shughuli wewe unarudi tu kivyako home. No nĩ rĩu hakinyire handũ ndĩramua ku drop maũndũ maingĩ tu na nikaamua tu kumove on in my life. Nĩ ũrĩ wakira ũguo kuona tha cia Ngai nĩ nyingĩ angĩkorwo andũ acio matũraga wĩra ũcio na Ngai ndamoragaga na nĩ akorwo na bata nao bado? Imagine. Mũtũire kũu tarĩu nĩ ndĩronire favor out of that work. Ndinauma ndĩ mũrwaru handũ mũrimũ wothe. Ndinauma nyitĩtwo nĩ syphilis. Ndinauma njitĩtwo ta ngĩrigwo agakoraga nĩ maitirwo nĩ mateirwo. But ndĩraumire ndĩ mũgima na ni ndauma ũũ ndĩrerire Mwathani, thambia mwĩrĩ wakwa Ngai na unipe tu mtu ũkũrũgama nani kana well wishers mekũhota tu kũhe capital njige wĩra ũrĩa ndũire ndĩrirĩirie. Na nikamuanga tu kwanza it was nakumbukanga ilikuanga ni mũrũgia wa mwaka niguo ndaikarire o thĩ ngiuga mwaka ũyũ ũkĩrũga tũrarũgania naguo. I packed everything and I came back home and that is final. Ndĩrona wĩ mũritũ. Ndeno nĩ ya mũndũ ũramenya kana mũndũ ũtaramenya? Nĩ ya mũndũ ndĩramenya. Mwacemanirie nake atĩa na wamũheire rũgano rwaku nĩgetha gwĩtĩkĩre na gũkinya atĩ nĩ gũkinya haha? Twakoranire nake na ngĩmũhe my story na tukioyana ũguo tondũ nake arĩ heartbroken by somebody na tukakubaliana niokaga okay ni married person but ni save tu ndamwĩtia kĩndũ ndagaga kũhe no in my life nyendaga gũikara ũguo tu na kana gakwa tondũ na wĩra-inĩ ũcio ndaugaga mimi finally nikitoka hapa
niona ingigaciara wĩra ũyũ ndigacoka. No ikafika tu mahali nikaamua kudrop, at least ona ni raise mwana wakwa. No ndingĩenda njere mwana akore ngĩruta wĩra ũrĩa ndĩrarutaga mbere, no. Ũtigĩtie ihinda rĩigana atĩa ũciare? Like a week. Waguo nĩ gũciara rĩ? Next week. Thutha waku gũtiga wĩra ũyũ rĩ, nĩ ũkirĩtie ũkona to gũkinya handũ wĩtĩkĩre Ngai nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjie, kana ũrenda tu gũikara ũguo ũtarĩ mũhonoku wambe ũthimangĩre? Hapana. Ilifika mahali ngiona kaba kwa Ngai, tondũ maũndũ marĩa twĩkĩte taũni ithuĩ, ndonire ona Ngai nĩ atwendete, ndarĩ atũraga. Tondũ maũndũ marĩa rĩmwe ũrathiĩ ũkagerera nĩ ũrakuo nĩ andũ mena mĩcinga no ũgakoraga God have a protection. So waikara ũguo weciria rĩ, ũkona kaba kweherera maũndũ mamwe. Na ni once ũngĩamua ũndũ nĩ wamua, ndaiguire tu ngoro yarega. Ngĩthiĩ ngĩoya indo iria cingorie, ngĩikũrũka stairs ngĩaragĩrio ũguo ndĩ mahaĩrĩ ndĩ mũrĩu ngiuga ũcio wĩra ndikaruta rĩngĩ. Na ngiuga it's over and I'm done. Na ngĩikara mũciĩ. No ndũrĩ ũrakinya handũ ha kũhonoka? Kuokoka nitaokoka. So soon. Tondũ ndĩrakinyire handũ ta like Sunday njikarĩte nyũmba ngĩigua mahunjio morĩa Ngai ekĩire Joseph, atĩ maũndũ mothe Joseph agereirio alikuwa tu na imagine. Na ndĩrona maũndũ marĩa mothe ndĩrekaga Ngai ararĩ onani. Koguo it's high time I give my life to God and I move on. Mũirĩtu ũreciria kũingĩra wĩra ũcio kana mũirĩtu ũrĩ wĩ wĩra-inĩ ũcio na nĩ ararigwo kuma atĩa, kana ũyũ ũrona ta kwĩna mbeca na arenda kũingĩra, ta mahe kiugo ciothe? Niĩ ingĩenda kwarĩria airĩtu arĩa marenda kũingĩra prostitute. Guo nĩ wĩra mwega na nĩ ũrĩ mbia, no nĩ mamenye mbia icio citirĩ kĩguni. Nĩ amenye nĩ mbia ci ihenya no citirĩ kĩguni. Harĩa no ũthiĩ ume na mũrimũ na no ũthiĩ ũragwo na ũkue. So it's rather ũrute kawĩra karĩa kanini ũrĩrutaga. Niĩ ndĩrakinyire handũ ndĩrona ona kaba ngahacũraga ngona 200 makwa kana 50 bob yakwa ya daily service. 50 bob yakwa itakorania na mũndũ. 200 makwa ndĩrĩmenyaga nĩ ndeka profit, nĩ ndasave kĩrĩa ndasave, ndatigwo na 200 kaba 200 ma thayũ. Gũkĩra mbia nyingĩ, mbia cia ruo na maithori. Na ti mbia ũkuona so easy. So nĩ mũirĩtu onakorwo ũgũthiĩ ũgĩre kĩrĩa ũkũgĩra we ũke wendie, endea na ukae life yako. Tiga kwĩrirĩria airĩtu arĩa mekĩraga high heel, mũndũ arogũtwara kũrĩa marutagĩra wĩra. It is hell. Nĩ hell. Ofrete nĩ ũrega kwĩtwo ũthiĩ mawĩra-inĩ macio nĩ client ta kiumia gĩkĩ kana last week? Yeah, hata jana ona nĩ ira ũtukũ, but nĩ tondũ ndamwĩre gũtiga hiyo kitu ina quit. Although nĩ mbia njega but ũkona sha wacha ikae. Ũcio wa ira ũramwĩrire atĩa? Ira ndĩramwĩre mimi siko karibu, I'm in Nakuru. Ara insist nitakutumia fare ukuje, ndamwĩra hapana. Penye niko na meeting fulani na ni urgent. So it ended up like that one. Nĩ ũkĩraga ũguo kĩhoya kana hĩndĩ ĩyo warutaga mawĩra macio no wahoyaga? Gũtirĩ mũmaraya ũtahoyaga o rũcinĩ. Tũhoyaga o rũcinĩ, wĩra ũyũ no mũhaka ũhoe na wĩre Ngai akũhe na akũhe protection. He rĩmwe kĩrori gĩũkaga kĩonetio mũgongo mũkabokerwo inyuothe, ĩbindagwo mũgĩrwo either nĩ mwene kĩrabu. Rĩmwe mũkũnyitwo na nguo cia mũtego mũtwarwo central kũrĩa mũrĩteo. What will you do? You have to pray. You have to pray. Mwarutaga igoti rĩa mbia cigana? Ũngĩkenda ndũkanyitwo nĩ igana okorwo tũrũgamĩte na gũkũ bara nĩ igana o Friday. Gũkoragwo na shift gwakoragwo nacio cia gũtega kana ũrĩa ũngĩenda, wenda nĩ ũtukũ wenda nĩ mũthenya, it's your choice. Ona tũkĩaga marumu na mũgaikara kũu, okorwo rĩrĩa mũrategera bara wĩna rumu yaku
riu umenye wina room yaku mundu ucio ko short ni 500 umwira short ni 500 nyumba ni 207 so mbia icio koya tondu rende room ire ni ukurihite 600 kana room cia 400 ihinda riu riothe wakorwo wira-ini ucio niki ungiuga wikite kina mutwe ati ungiuga mbia icio ndungirira tuge ta riu ni ngiuga at least ni the young sister ndamuthomithia nacio nginya karikia na ku boost maundu mamwe ma family riu na ku boost na menya he maraya matari nyumba he maraya mature tauni matari nyumba ati ona mundu ngimwira muinuke o mainukaga ni ta kuma tauni akoya ngari cia Nyeri agathi kwa Nyeri na akiuma Nyeri agokoete room ni at least ndahota kuikaria ndako ndina nyumba ati ona ndauma gwa uthiete gwakwa no ndirauma hau thiete room yakwa ndameaga wira gwitu wanjagia Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday tondu tutirategera mwena umwe murathama na mashift ndika ni ukuhota gukiugira ha kana ni witikirite officially gutiga wira nigetha ona andu aria meguguteithia maguteithie nigetha uhote kuiga wira ungi na kia mwanya ona no wega gukiuga ati ni gukihonoka tondu ndu mundu ni mundu ahota guthii uguo kire wiciria gucoka wira-ini ucio kiria nditikirite ni nditikirite kutiga juu ndautigire yo kuma last deck before ata corona na ni hotete guikara that period mucie na ngahota gukorwo ndina at least handu ndirenyitirira na the only thing ngienda kuga ni nditikirite and I will give my life back to Jesus tondu ngienda gucoka handu hau ungiona nditikirite kuma ni maundu maria maingi twikite arafu ugakora he aria maraumire he aria nginya maumire na makihika tugethi nginya mohiki mao ni mundu agakira akona hii life aina mata na aria maumite mbere ni best yakwa wetagwo Irene uma niwe wanjitire akinjariri na akinjira tiga wira ucio na ngiamua kutiga ndaikara mucio all that period na at least ni utikite ati no hike na wikare thiini wa kihiko mucii mwega no menyerere muthuri waku tondu wina experience ya athuri ni uria magakumenyererwo magoka kuhando yeah ningihika first thing ni kwamba ku understand my man ati ona thio kana 200 reke tukaiganira na macio meri tukaria na tugekomera ona ngioke muriu ati reke ngamwamukagira uria huana ni tondu kwi mundu thaici urauga na arikorwo tu ndona mundu wa kunjiga wega tondu na no ndekira ngauga na arikorwo ndona tu mundu wa kundihira rent na njige wega I will ni tondu athuri aria ingi mena gukunja ona ukiona makihikia atumia ake ni ile maneno wanapitia but for me jugaga ona kaba muriu wakwa ona kwa riu kakenda cio tuko ni sawa ni ndirihinguraga na ngamuhando no irumi cia kumwira ni mumaraya utanyitete muthuri guona muiretu kana ukamunyite kundu kana ukamukora borithi ni akorirwo na mutumia wene leave the man alone muthuri amenyagwo ni wa bata riria ukanyita muthanga waku kirini ya guthathi riria muthuri ucio agakweherera muthuri ni ari majukumu tariu ni nyendete hasora aya makua mirigo ukora mundu ucio tari guku gikomba kana ku wona akuite murigo mundu ucio akwiraga ni ndi ciana na ndimona akwa ni hindi arathi university ungigakora ni mundu atururi yani ni uria twikarite na andu atururi town nginya gakinya handu you have to respect the man mwende tu ta mundu ona kakwira baby ni ndire na mbia weta mutumia we fundithi kusevaga ciaku na kiama no ti mundu rume okanyumba kamura ciathire ciarukire no make a man ati ona ikara wira-ini agwiciria vituko irio mwikaga he will come home earlier ona kaboka gya kanywira njohi nyumba okay igora tukiria hau mundu gwitwo Karo niju ni horo koretwo ri murito ngoro-ini yaku kwiiturura ni ikoragwo ri njira imwe ya kuhona na ya gucenjia na tondu Karo niju kuri andu aingi mangenda gugutumira uteithio kana kuri andu aingi mangenda gugu support ndikiuka ndiko maidi kuheana namba yaku ya thimu ona utuika ndirona kiria kengegirio hene namba ya thimu tondu gutiri institution twagweta kundu kwingi ni twahitha muno institutions icio namba yakwa ni kuhorete watu mari kana my father's name Wilson Kimanzi namba yakwa ni 0745 140 272 272 mishokera ringi
Ni 0745 140 272. Yeah. Okay. M-Pesa kuruta? Wilson Kimanzi. Okay. My dad. Yeah. Waiga nä ndona wä må ritå na waiga atä gå korwo å kä heo mwana possibly by next week. Okay. All right, sawa sawa. So God bless you so much må ndå gwä two Karo. Na tå gå kä oka Ngai nä agå kå accept back tondå gä keno kä ake nä rä rä ona araika makenaga må no må ndå angä tuä ka atä nä egå cokerera Ngai tondå må raika waku ndarä na kä barå kinene må no rä u gä gå gå thaithanä rä ra. So macio mothe wä kä te gå tuä kagwo na mangä tunä hata mä ri ya gakarakå cokerere Ngai no ä rire na umbure Ngai nä akå rekagä ra na agagå tua mwana wake rä ngä. Niä nä kuga maå mangä tuä kaga for me ti kwenda. So ona best yakwa agä å ka å cio å raigire wä ra I thank God tondå nä kå rä well wishers na må ndå othe å rutaga ciringi yake gå teithi mwana må ndå å ngä a raise life kana change. My friend anyitirwo no client mathiaga nake araigĩirwo wĩra mwega mũno tondũ nake nĩ mũndũ wa boutique. Mũndũ athiaga take athire akĩmũkĩra na nguo akĩhingũra wĩra ta surprise. My best alipewa funguo asubuhi akĩrwo rĩu haha nĩ haku. Wow. So alini motivate sana. Okay. Akĩnjĩra tũrekie wĩra ũyũ. Akĩnjĩra etha capital. Onokorwo nĩ ya 2K kana 200,000 kana 100,000 rĩa 50. I will show you the way. At least niko na kajob kadogo tu kama nguo kanaendelea mahali. Per day ndiaga 300 but ndenda by the time njuge nĩ kuongithi mwana by 3 months go at least ndĩna capital njigĩte handũ. Ndauma ũguo no ga cosmetic ngekĩra na line ya M-Pesa and then ga cosmetic kau nĩ kanini alafu hau thutha rĩ njethe ũrĩa nguona dryer na indo cia salon nitafute wasichana tukue tunalipana kwa commission. My life will be so much complete. Okay. So thank you so much. God bless you. Ngai yako araramerie mihaka. Na ndikwĩka na mũciari waku rĩrĩa wamũtwaragĩra mbeca ici nĩ akwĩraga ũrathimwo na mĩhaka yaku yararamio na ũthereme ũgagĩũka na ũgwacamani na arũme aingĩ takĩ. Ndiũĩ na aciari nĩ marĩ avoidaga kwĩra mwana ũguo atambĩte kũmenya wĩra ũrĩa araruta. Okay, wanainũka mũciĩ ũkamũinũkĩra na shopping. Ngai by the time ona ũkinyĩte na gũkũ highway thimũ nĩ cia nishukia mahali fulani. Rĩu ona wanjagia tu wĩra wĩ na gũkũ highway. No he aciari matarĩ ngatho. Tarĩu for me niĩ ndingiuga he family yakwa atĩ ta thaa ici tũraiguana hivyo tu ũkamateithia magakinya handũ rĩ makona to tarĩ mũndũ tondũ nĩ warĩizire arĩa angĩ onao nĩ maramũ provide na ningĩ tondũ wa gũkwo nake rĩ ciana ici ingĩ nĩ cirĩithe so niĩ harĩa hakinyĩte ndĩ wika nĩ niĩ na ũyũ nguĩte so najua tu Mungu atasimama na mimi safe delivery na ni move on na life. Ndeke onao magoka kũnjeta nĩ makaririkana one thing I did to them. Okay. Thank you so much. Thank you.